kiumia giukite muthenya wa mwambiririo tariki 7 ni tuguthagathageire tabarira hurani ya nditimurano imwe kwemwe kuma Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua. Ni ukeyumiria tukimurika uteti na uthii wa na mbere wa kaunti ya Nyandarua kuri ukagia na mweke wa kuria atongoria kucioria. Ni twerirwo ati ni tuguthondekerwo stage andu matigage guka gwitwo kuria bara wakere drain gicigo kugutire mahinda maingi tuhuthagira thibitari itagucamuka na riu thina uria munene ukona camuka ona wathondekwo no uthio kagure ndawa nginya bara icio ni cihanire migunda kioro kiharia ni kia momokire mauga ni magututhondekera matingithondeka ona gitawa kiahorire ori thirikari ino ri ni batie gwiciria uria ngihota guteithia andu acio thiini wa security. Ni mande tariki 7 mweri wa 10 tabarira-ini ya nditimurano kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini o ginyagia thaa 3 cia utuku. Ni tucemanie Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua.